Stacy berereka. Maandĩko matwĩraga Ngai we mwega kũrĩa kwĩhoki na ngoro iria ikũrongoragia na arĩa magwetagĩrĩra nĩ ũrĩ merohagĩria hinya makombokaga ota nderi marĩthiaga na matinoge ona kana morwo nĩ hinya. Ngai tũhe wetereri nginya ihinda rĩaku rĩkinye rĩa gũtũra ngima werũ na gũtũhe riri mwerũ tũgwetereire ta mũrangĩri ũrĩtagĩrĩra gũkia tũtigacaya tũtikwenenya nĩamu wĩ mwĩhokeku kana twĩyagũrĩire nĩgetha ũmũhe mwana akũhoyaga mũthenya ũhikie ihoya rĩake agwetereire ũmĩrĩirie. Stacy nĩ ũguo. Peterson itũng'ũ ndũrauka wega we. Stacy nĩ ũguo nĩ ũguo. Ona ithuĩ tũtikũinĩte ndagĩka nyingĩ. Stacy, thank you. Sit down, relax and enjoy. Hau mũcibi ũrĩ mũndũ ona tarĩ tumbũkati. Yana ũrangenia nĩ ũrĩa ũraiga ũyũ mwana. Araira arathekirie Bishop JJ ararĩra maithori. Arĩagĩra matumbĩ aya ta mwana wa biũ. Rĩu gũkũ kũrathararĩkĩte niĩ nginya ndĩraiguaga gũtahĩka. Rĩu kũraria. Rĩu mũbuto ũcio wĩtagwo atĩa maitũ? No palazzo maitũ. O nĩ palazzo. Maitũ. Nĩ wĩkĩragwo na kĩndũ kĩngĩ thĩinĩ? Ĩĩ. Oh. Iria wanjĩrire. Oh, stocking. Yes. Oh, eh. Ĩĩ, nĩ ũndũ wa one two one two. Hey, okay. Hey, na rĩu to nĩ kũira arabu. Rĩu nĩ kũnyitĩra haha na kumĩra. Wa ndũngĩricibu thimũ ũgĩthiĩ. Ona nginya ũkĩnyitĩra moko. Na ndirĩ ndakuona iratũ cia mĩkanye. Rĩu rĩ nĩwona Rĩu ũratiga ũmbazu. ithuĩ andũ araihu. Ĩkĩra ka 1 inch. Ĩngĩringa thĩ. Aca nje train na ka 1 inch. Ĩ Wangũi wa Ndirango nĩ egũkwĩra ũrĩa ndamwĩrire. Anjĩrire na ka 1 inch rĩu ndonire nĩ arathire 2 inch. Agathiĩ amenyerete. Ona nĩ egũthiĩ 3 inch. Sawa. Akanjia gũkua gĩbeti. Stacy ndakuaga kĩbeti. Mũndũ Nĩ mũrutwo ũrĩa nguaga. ndĩrenda gũtigwo nake no ũmwe. Na niĩ nĩ ndĩmũĩ Yes. akoragwo gũkũ gwa Kameme. Ĩĩ. Ĩĩ. O ũmwe tu. O ũmwe.